Oneguo kuma kaunti-ini ya Bomet thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Ambunge ya makiumũrũrũka igongona-inĩ rĩrĩ magĩteta igũrũ rĩgiĩ kwaga kũheo mweke wa kwaria. Sisi kama viongozi kutoka hii kaunti kuanzia leo wacha mtu asikia kwamba sisi tena sio wale viongozi wa kusukumwa hapa na pale. Hatukupatiwa nafasi ya kuongea maneno yetu. Ndio tukasema watu ya maana zaidi ni wananchi wenyewe. Ndio tumekuja kuongea hapa na wananchi. Thutha wa kumũrũrũka ambunge ya mathire mathagania mũcemanio na muingi guko makionania matoko ya mao makiuga ikinya rĩrĩ riuma rĩa kũmanyararithia na kũmagira kiene. Hapa hivi tuliulizwa tukaambiwa tupeane mama afanye kazi na serikali. Tukapeana mama. Saa hizi wamefanya hiyo kazi peke yao. Na tunataka mheshimiwa rais na deputy president wajue ya kwamba tunawapenda, lakini tunataka nafasi ya kueleza mahitaji ya watu wa Bomet. Matikoretwo ni seneta wa kaunti Chris Langat na murugamĩrĩri wa atumia Joyce Koril. Ambunge ni mokiriire gavana Joyce Laboso gũkũ kiuga itanya rĩake riuma kũhithĩra mathĩna marĩa makoretwo kaunti-inĩ na njĩra ya kwaga kũmahe mweke wa kwaria, kũrĩ ningĩ mekĩrĩire nganja imwe cia tabarĩra iria cikurugũragio mũthĩ kaunti-inĩ ĩyo. Hii university haijafikia ile inaitwa social corporate responsibility. Wameenda mpaka wapi kuleta hata watchman? Where is the benefit of the locals? No kumũrũrũka kwao gũtinagiria Mutongoria wa bũrũri gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩrĩa kũmũtwarĩte kaunti-inĩ ĩyo, gũkũ akĩonekana gũkĩra atongoria thĩ, akiuga atongoria ya matikoretwo na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao na nĩkĩo kaingĩ mekoraga mĩeke yao ĩkĩiyũkio nĩ andũ angĩ. Ati wazee waondoke, lakini kule vijana wengine wako tunaona tabu, lakini kule wazee tunaona maendeleo. Sasa vijana lazima tujichunge jameni. Kũringana na President Kenyatta, beũ njĩthĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthoma na ũrĩa kũrao makoretwo makiruta wĩra, gũkũ akiuga ona magĩtetaga ndegute marigu kũrũgamia wĩra atongoria thĩ arĩa cagũrĩte kũrũgamĩrĩra honge itiganĩte cia thirikari angikorwo matigukorwo na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. Ukiweka mzee tunakuja kusherehekea, tunaona vijana wameandikwa kazi, tunaona maziwa inauzwa, tunaona mkulima amelipwa. This is the Kenya we want. Riu wa gwetererwo nĩ kuona makinya marĩa mbunge aya megũkorwo magĩkinyũkĩrio na ũrendeto ĩno ĩgũkorwo ĩkĩyumĩria. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nungari wa Kamau.